Riboti ciĩgiĩ andũ kwĩyũraga ona kũraga endwa ao ituĩkĩte ũndũ wa o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ. Evans Patrick nĩ mwanake mũnini no mwaka-inĩ mũhĩtũku nĩerĩkanire atĩ arĩ na thĩna wa meciria, ũndũ ũrĩa wamũthĩnirie ona makĩria. The thought of suicide is not easy, you see. It's not easy to take your own life. That is one thing. I started researching the easier way to do it and everything. So that's when I found that idea of using that blade. Mathĩna marĩa aciari ake magereire makĩmwethera ũrigiti wĩonire nĩ wega erute muoyo. Rĩa mbere rĩarema ageririe rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ. I was using 3 drugs all for 1 month. Zote. So 30 tablets each, 90 in total. Zote I emptied them in a glass, nikaziswaga swaga, nikamwaga maji, nikaconsume. Gũkũ bũrũri-inĩ athuri marerĩkana nĩ maremagwo nĩ kwĩyaria rĩrĩa mena gathĩna, noguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa merutaga muoyo nĩ gĩa athuri. Ta arũme kaingĩ nĩ mathiaga kuona mamu wao, nĩ mendete mamu wao mũno mũno mũno, na haha nĩ ngwĩra aciari atumia tũikare twĩ matũ. Kaingĩ andũ arĩa merutaga muoyo nĩ monanagia na njĩra itiganĩte, na tondũ wa gũkorwo monekaga ta marenda matambũrwo, gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyanagia nao. Mũndũ angĩũka akwĩre nĩ ndĩrenda kwĩruta muoyo, kana nĩ gũthaka arathaka kana ti gũthaka, muoye e serious, ambĩrĩria tu kũmũthikĩrĩria tondũ nĩoka. Mwena wa Embu nĩ kũingĩ mekũnganĩte gũtambũra mũthĩ wa gũthomithia andũ ũrĩa mangĩgirĩrĩria ciĩko ta ici. Mũndũ wĩna gathĩna karamũgia akĩhinyĩrĩrio gwethaga ũteithio na ihenya kũrĩ andũ arĩa maiguanĩte makĩria. Let us come together and strongly work to prevent any loss of life through suicide. Muoyo wa mũndũ nĩ kĩndũ kĩrĩ bata, nĩkĩo rĩrĩa mũndũ akũrehera mathĩna make, ĩtĩkĩra tu ũmũhe gũtũ, ũmũthikĩrĩrie ona mũteithanie gwetha kĩhonia kũgirĩrĩria mũndũ ũcio kũgĩa na rĩciria rĩa kwĩruta muoyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.